ngariganirwo. Amen. Hatiri undu ngireke ngunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njata kimiti wa Gitau. Umuthi nderi muthe thiini wa county ya Murang'a guku kundu gugwitwo Kigumo guku Marira farm. Muthenya wa muthi muthenya wa bata muno tondu uyu niguo twitaga muthenya uria arimi mako mathondekeirwo githomo gia guka kuhota kumathomithia nikio tugaga uhoro wigie kumira ithomo mugacemania na aria mako manyitite itemi thiini wa urimi nigetha makahota guteithania na ningi ndukariganirwo ni haria thirikari yukaga ikahota kunyitana na arimi makahota guthondeka migunda megahota guthomithia arimi ni undu wa mana mangi maingi reke tuhonyitanire hamwe na aria mako makiruta wira uyu tumenye makiria na tumenye atiriri hihi thomo ta iciri no cihote guthondekwo kwanyu na inyu muhote kukiuhiga na muhote gukorwo mwina ugi uria andu aguku Marira mwena wa Kigumo menaguo na wona we koguo Ngai wakwa ndukanareke ngariganirwo ni mai twaririe ndi guku riu. Jambo. Salama. Mworo wako. Mwega fiu. Na niĩ ndi mundu mwega. Murega inyuothe. Asante sana no wira tu. Ai, hau no wira tu. No wira tu guku Murang'a. Ndire makutuka no wira tu. Ni. Ire Kenya bemenye witagwo atia na ututaririe guku ni Kigumo mwena uriku. Gitagwo Peter Muciri. Ni nie murugamiriri wa cukuru wa guthomithia arimi wa Marira farm. Marira ni cukuru wa thirikari no thomithagia arimi. Ni iria tene twetaga Rural Training Center. Igicoka tondu wa guthomithia andu aingi igicenjia gitwa Agriculture Training Centers. Guku Kenya gwi cukuru ta icio nyingi, Nyeri kwi wa Mbugu, Kirinyaga gwi Kamweti, Meru gwi Kaguru na Kiambu kwi wa Ruhiu. Cukuru icio ciothe ikoragwo na kuriwa guku Murang'a gukoragwo kwi Marira farm. Itanya ya thirikari nigetha rabirie cukuru ici ri ni tondu twendaga guthomithia arimi nigetha arimi mahote kumiki itua riria riagiriire kuringana na information. Githungu kiugaga information is power. Koguo no nginya murimi athomithio na nigetha ahote kumenyera batara kwa mugunda nigetha aingihie faida ya mugunda wake. Tero ngirora guku tumigunda ni tunini muno. Riu murimi agioka oke ta mboga ici arathoma guku kana itunguru kana mathibinaji. Oke handira tuhandaga. Turenda wi kindu gitagwo ku maximize production ya mugunda wake. Muhotaga atia kugayania kahota kumenya kuria tukuhanda mbembe guku tukuhanda gitunguru ha tukuhanda dania na indo iria ingi cikihanditwo guku. Githomo giki tubangaga hamwe na anyiti itemi othe orimi both private na thirikari. No ngirora buroti ici ni ukora cigaitwo kuringana na kambuni. No ngirora mubangire witu tubangaga akorwo ni mbembe ci handu hamwe ciothe, wakorwo ni mboga wakorwo ci handu hamwe ciothe nigetha murimi oka athoma kuma gwi kambuni fulani ni ekuhota guthoma na make decision na informed tondu tugaga kwionera na gwitikia. Kwa murimi agioka to nginya muthomithie muno. No angioka thi round ni ekuhota kumake itua riria riagiriire koguo twanjagia kubanga tene na makambuni na stakeholder othe tukabanga ta ngirora irio ici mbembe ni nguru twabangire kumaga last year October twanjagia planning tukaplan hamwe tukathondeka budget hamwe tugathi na mbere tukahanda hamwe tukabanga mundu akagia na handu hake riu tukacoka Marira farm ni manager plot ici ciothe no tuka guthoma o kambuni kana stakeholder aka own up that plot igatuika wake nigetha tukahota guthomithia irimi turi othe koguo ni win-win situations. Kuri andu aria makoragwo arimi aingi ukaigua mundu ni arateta akauga ihi kimiti twathie kuria migunda-ini iria twathie kionanio tukoraga indo icio cithondeketwo wega no uma ni ati ni ndawa nyingi mundu cikoragwo cihuririirio hau nigetha cithakarie nigetha tuhote kugura mbegu. Hihi nyu mutigagirira atia ni kwagia na wigiririku ati ndawa citinekirwo nyingi nigetha cikenie murimi agure acoke athie indo iria athi kuhanda citingiuma ta iria muhandite guku. Ithu turi thirikari na thirikari wira wayo ni ku regulate ko tutingitikiria murimi oke ahenirio guku uria twikaga still murimi ni abatete muthomithagia kindu gitagwo safe use oro amihũthĩre ndawa icio tondu thina ukaga murimi aragura ndawa na ndahota kumenya uria abatire guthii kuhuthira. Koguo tuhuthagira ndawa ciagiriire ta riu ngirora indo ta ici cia tucietaga cia mathangu ta githibithia giki kana githaru giki ukuona indo ciothe cia mathangu ni ciendaga kindu gitagwo nitrogen koguo tuhuthagira thumu. Koguo murimi ni ekuhuthira thumu muhiu wega na thumu muhiu wega ni ikorwo nitrogen ni etumaga makorwo ni indo cia mathangu ige na mathangu manene wakorwo ni ta mbembe taguo. Koguo kindu kiria twikaga ni tuthomithagia arimi nginya uhoro wa muhuthirire wa ndawa tondu onayo ngithi kwi ndagitari wirwo mwena murimu uheo prescription ri uthio wage kuhuthira ria bathe kuhuthirwo ri ndu kwenda ni guku affect. Koguo ni kuona ni tuthomithagia arimi tondu problem na ti ndawa
problem nĩ mũhũthĩrĩre wa ndawa. Ũhoro wĩgiĩ mũthondekere wa gũkũ kwanyu tondũ Murang'a kũĩkaine nĩ hurũrũka na ndarora ndĩrona harĩ ũrĩa mũthondekete, ta tũtarĩrie gũthondeketwo atĩa. Rĩu tondũ kũrĩa kwĩnamu tũthondekaga kĩndũ gĩtagwo bed and risers. Ta rĩu ũngĩrora mĩmera yothe ĩhandĩtwo thĩinĩ wa beds, na wathiĩ kũrĩa risers-inĩ nĩ ũrona tũhandĩte nyeki. Ta rĩu ũngĩrora harĩa nĩ ũrona nyeki ya Setaria, nĩ ũkuona bracharia, na rĩu kwĩna nyeki ta bracharia, na nĩ njega mũno ya kũgitĩra mũnyonyonyoko wa udongo ona landslide gũkũ Murang'a. Koguo tũrauga kũrĩa kũharũrũku mũno ũgathondeka beds na risers, nĩgetha harĩa bed-inĩ nĩ ũkũhanda irio ciaku, na harĩa hangĩ nĩ ũkũhanda nyeki ĩyo nĩ ĩkũgirĩrĩria tĩri kũũra kana maĩ na ĩkorwo nĩ irio cia mahiũ maku. Namo mahũa hihi marateithia naki? Mahũa maya ũrona haha ũguo rĩ, mahũa maya mena ũthaka wamo na nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo pest repellent. Nĩ wona ũrĩa mathiũrũrũkĩirie mburoti ĩno nĩ kuonania tũgunyũ tuothe tũrĩa tũkaga gũkũ mũrukĩ ũrĩa ũrutagwo mahũa-inĩ macio nĩ ũkũgitĩra tũgunyũ tũu tũke tũthũkie irio ici cigũkũ thĩinĩ. Koguo nĩ marawaki ta ndawa, no ndawa ĩno nĩ ya kũripera tũgunyũ tũrĩa tũngĩũka tũtũrange irio ici cigũkũ. Ũnyitanĩri wanyu na arĩa makoragwo makĩrehe itemi ta rĩu arĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire nao nĩo tũrameta Simlaw Seeds, hihi ta tũtarĩrie mũhotaga atĩa kũnyitanĩra na andũ ta aya mwĩ ta thirikari nao meta private sector? Tondũ twĩragwo kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Koguo thirikari twĩna mũgũnda na twĩna maĩ na twĩna professionals arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Na ũngĩrora indo iria inputs, ciĩtaga inputs, cikoragwo na private stakeholder. Ũguo twĩkaga kĩndũ gĩtagwo participatory planning, nĩ kũbanga mũbango twĩ handũ hamwe in a win-win situation. Koguo ithuĩ tũka-provide mũgũnda na tũka-provide maĩ na tũka-provide management, tondũ mũndũ wa kambuni nĩ busy to nginya akorwo gũkũ, na ithuĩ tũka-manage plot icio. Koguo tũkabanga hamwe, magatũhe mbegũ, magatũhe bataraitha na magatũhe ndawa, tũka-manage professionally ũrĩa ibataire kũ-manage. No hĩndĩ ya gĩthomo rĩ, tũka-own ithuothe gĩthomo kĩrĩkũ. Rĩu ũngĩũka gũkũ nĩ tũtũraga tũmanejaga gũkũ, no oka plot ĩno rĩu haha tũrĩ nĩ wakora mwene ho nĩwe ũgakorwo akĩmane. Koguo nĩ ndĩrona we nĩ ahota kwĩyendia na ithuĩ nĩ tũhota gũkinyĩra mũrĩmi witũ, nake mũrĩmi nĩ ahota gũteithĩka tondũ nĩ ahota kũ make the right choice ya itua rĩrĩa bataire gũtua. Ũguo nĩguo tũrutaga wĩra. Koguo ũkonaga ithuothe thirikari na private sector nĩ tũrawaka twĩna ngwatanĩro ĩrĩa o mũndũ nĩ aroya itemi rĩake na akagĩa na baida. Ũrĩmi ta wa the spices iria tũkoragwo tũkĩrĩma, tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ya tene citiarĩmagwo na ina njĩra ĩyo nene, na rĩu hihi nĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩrĩma. Ta tũtarĩrie gũkũ Marira mũrĩmaga atĩa the spice? Gũkũ nĩ tũrĩmaga ũhoro wa spices. Ta rĩu ũngĩrora haha nĩ kuona spices mĩthemba mĩingĩ ta mint, ona ndania ĩkoragwo ĩ spices. Koguo na biribiri ĩ spices. Koguo ũrĩmi ũcio nĩ tũrekĩrĩra tondũ ũrĩmi ũcio nĩguo ũtũmaga irio igĩe cama. Koguo na no handũ ha gwĩkĩraga indo, mũrĩmi handũ ha gwĩkĩraga indo ta iria processed, irici cia natural spices currently very recommended. Yes. Hau nĩo tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩenjenjera maingĩ kuma mũciĩ ũyũ wa Marira Farm. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka.